Kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuura mwena ũyũ, aikari a kaunti ya Samburu marĩ hatĩka-inĩ ya gũtuthuka kwa mũrimũ wa malaria. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mutaratara ũyũ, minista wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Samburu Sammy Nakope augĩte marĩ na dawa cia kũrigĩrĩria mũrimũ ũcio. Katika zahanati ya hospitali kuna madawa ambazo tumeweka pale ili mtu akiwa hajisikii vizuri anaenda hospitali na akapata dawa na akapata matibabu na akapona. Na pia kuna ile environmental hygiene, zile ambazo kuweka mazingira yako safi ili kupunguza namna ambavyo umbu inazana katika mazingira. Oho nĩ ũrĩtie mũingĩ gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ rĩrĩa mũndũ agĩa na dalili cia mũrimũ ũyũ. Environmental health team wanafanya ile inaitwa health education ili kuimprove kuboresha ile mtu akiwa na maumivu kidogo enda hospitali ili usipate complications ya malaria. Andũ arĩa magomagĩrwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ nĩ atumia aritũ na ciana arĩa morĩtio gũkorwo makĩhumbĩra na neti kũrigĩrĩria rwagĩ hĩndĩ ĩrĩa megũkoma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.